Icera-inĩ rĩakwa njera-inĩ nene ya atumia ya Rang'ata gũkũ Nairobi, ndĩrakora namba nene ya airĩtu a ũkũrũ wa thĩ mathiĩte na mbere kũhingĩrwo thutha wa gũkuruhanio gũtabania ngero citiganĩte mũgarũ na watho. Aingĩ ao makĩndarĩria magathĩkĩtwo cioho cia gũkuĩra njera na arĩa angĩ mĩaka makĩria ya 10 ya gũtũra njera, na ũguo kũimwo mweke wa gũkenerera ũirĩtu wao ta airĩtu arĩa angĩ nja wa njera. Ũmwe wa arĩa ndĩrakora njera nĩ mũirĩtu ũyũ Jane Karemi kuma Kĩrĩnyaga. Arahe rũgano rwa kĩeha mũno rwa mũtũrĩre wake kuma kũhika arĩ wa ũkũrũ wa thĩ mĩaka 16 na ĩtĩkia kana ũrege, ona atakinyĩtie mĩaka 25 nĩ agĩte ciana 4 na nĩ thutha wa kwĩingĩrania na kĩhiko arĩ mwana mũnini. Kĩhiko gĩake gĩtiarũgamire wega kumana na moritũ matiganĩte marĩa magũmagĩra ihiko mũthemba ũyũ. Na hau nĩho harĩ kĩambĩrĩria kĩa thabarĩ yake ya kũingĩra njera na kũgathĩkwo kĩoho kĩa maisha njera. Nĩ njohetwo kondemu. Death sentence. Asa, ningũcokia appeal. Ĩnjĩtĩkĩre kana ĩnjohe mĩaka. Aradarĩria mũthenya ũmwe wa mũthenya, nĩ atuire itua rĩa gũcoka kwao mũciĩ thutha wa maũndũ kũhĩngĩca na kũrĩa ahikĩte. Na athiĩ, agĩkora ariũ a nyina nake mũciĩ. No ũhoro wa kũmakania, ũmwe wao ndakenire nĩ mwana wao gũcoka mũciĩ, na ũndũ ũrĩa watumũrire ngaheha mwarĩ na mũriũ wa nyina magĩũkanĩrĩra na gacagaca-inĩ icio mwana mũnini agĩkua. Gwathire nduma kwa mũthuri wakwa, kĩreha mbara mũciĩ kwĩ bamĩrĩ yakwa. Tũkĩhũra nakũ mũciĩ kwĩ bamĩrĩ. Ciana citũ na keitũ, brother ciakwa. Hau nĩo brother ciaku. Wani kithi tuko ikawa haikete kana? Ndaikete, ngĩinũka mũciĩ, twahitanye na mũthuri. Rĩrĩa ndainũkire mũciĩ nĩ kwarehire mbara mũciĩ. Makĩnyingata, ũmwe ũretagwo Sakaria akĩnyingata ũcio mũkũrũ. No gũgĩkorwo kwĩna mangĩ mararũa mwena wakwa maruga ndigainũke, ndigathiĩ. Hau nĩho hakinyire handũ mwana wake agĩkunwo, no ndanakua hau, ekarire thikũ 2 ya gatatũ agĩkua. Mwanake wao rĩu? Wa brother yakwa. Ũcio ũtakwendaga kũu? Aca, gakunirwo karĩa kanini, ka 14 years. Agĩkunwo hau gatagatĩ-inĩ tondũ twarũa na mabanga, na mĩtĩ, na kĩrĩa, na mathiga. Agũthirwo mũtwe, no ndigirwe ndĩgirwo ndagĩtarĩ wa postmortem akiuga kaurĩre thakame kũ mũtwe. Akiura handũ aure nja, aurĩre kũ thĩinĩ, kĩakuire. Tĩniĩ kwenda, tondũ niĩ ndathiĩ nĩmo manjĩrĩte thiĩ mũciĩ, na hau gatagatĩ-inĩ kau nĩmo marehire mbara, tondũ nĩmo mangorire kwa mami. Thutha-inĩ, gũkĩrĩkana kĩhumo kĩa mbara na kĩhumo kĩa gĩkuũ gĩkĩ nĩ mũirĩtu ũyũ na thabarĩ yake ya njera ĩkĩambĩrĩria hau. Niĩ ndiamenyaga kana nĩ ngũnyitwo nĩ CID mokire mũciĩ gwitũ. Makĩnjĩra kwĩna marĩciti ndĩrathiĩ gũcaina. Koguo niĩ ona ngĩciria niĩ wakwa harĩa ndarĩ my brother ona magĩũka kũnjĩra. Manjũhũrĩre thimũ makĩnjĩra kwĩna CID moka na marenda ũthiĩ ũcaine. Koguo niĩ ndekorire ndĩ njera, ona ndiamenyaga mũrango. Rĩu nĩ ndakinya kũu station ngĩrwa ingia ndani. Hau nĩho ndamenyire atĩ kwĩna ndũĩ, kwĩna ũndũ wathiĩ na mbere, tondũ na mwana ũcio ona agĩkua nĩ ndieciragia kana nĩ egũkua hakwa. Na ndiamenyete kana mwana nĩ mũkuũ, tondũ ona akua ndanatwĩra. No nĩ niĩ ndanyitirwo, tondũ nĩ niĩ nderirwo mbara ĩyo yumana na niĩ na mwanake wake ũrĩa mũkũrũ. No mwanake wake ndananyitwo, nĩ niĩ ndanyitirwo. Twarũaga nake na ithe na nyina. No acio matiananyitwo, tondũ mwana wao arĩ mũkuũ. Nĩ niĩ ndanyitirwo pande yakwa. Ndianahũtha mwana, no tondũ ndarĩ hau mbara-inĩ,
nini nguaga mehia sume makwa keherine ka njera ngoroine yake no keha akiuga ndware wendi wake akuruhane na gikuta kiu kana atige ciana ciake citari na nyina wacio ndioi ngai mbere yo ndiari ndioi ngai muno no thaisi nidira mumenyire makiria na ndiramenya gwikara na life ya muturire tondu hindi yo ndiari ndari na kiria ndari na thina mwingi muno tondu ndari na machungu ndakoragwo mundu wange njogotha ndari na thina mwingi muno no thaisi ndi mumbandiriku thaisi yo no njogothe na thie thaisi ona ndingi gikihurana niko ndingi cokaniriria iyo ndo cio no thumburaga ngoro muno ate uthumburaga tondu ucio ni mwana atari na ihitia na tiga ni kifamili gutuokanirire mwana ucio angituraga uho hihi ni kwari na njira cia kuiguithania muri ta family mbere ya mukanirire kana thutha wa mutino ucio wa mwana gukua kuhanika mami akoragwo mwena wakwa ona anake sumagi me mwena wakwa tondu ona twarwe ni njaji kana ndi na aira ni ndamahere aira akwa magikiro tondu mwana kio yaugire uhoro augire ni niye na nyina maugire ni uhoro wa ma nikyo ndakondemiro ni njaji ajiri ona kuhana roguo guko njera muiritu uyu ni ageretie gwikuruhania na maundu matiganite miaka ino etano aikarite njera niguo hihi acokanirie muturire wake haria wakwameire ningiragwo ngungarira ndanyima njini ciana ciakwa ndiri ari na mwihoko ona agitungata kioho kia maisha njera muthenya umwe hihi ni akarekererio thaici ndingirekio ndingithii tondu ndina maundu maingi muno thomete njera gutuma itamba kuruga queen cake kuruga yogurt ndingithii ndibange na nie thito nyitane gi family na thi nyambiriria wira wakwa kama kawainda yogera kwa ningi hoya ngai tureke tuhote kuthi kuihanga na family situ tondu kwina ciana ira tweterera dageda adwa ngimagerere uturo muritu ta uri agereire na muno airetu au kurwa the ni no ndimwire ka ta gucogothana mangiambiria gucogothana kana ki family undu ucio mundu ona arakara kao ikire kahau me hau umutige tondu undu ucio tikoragwo mwega by the way tondu undu ucio ni guo tuma mundu eke gikote kumenya na ni kwiragwo maruru ti mega maruru maretaga mehia tondu tiga ni maruru twari namo andu ma mucio mwana ta ucio ndangi agikuire no tondu tutiari na umenyo thaici tuna umenyo ni ndingikimwira mundu ta ucio ona wakwa wiraia umwiritu kana mwanake mbara ti njega nireta maciaro mate mega no ndimwirire ngiona mundu agigucogotha geria haria uguthie umutige aca kaho woneke wikiguoya no nuramenya haria ureka ndugite ndikahika muturo guo na ciana ciakwa tondu ndonire kuma ndahika ndahikire ndi mundu munini muno ndarire thina mwingi muno ugituma handu akinya nginya nyinuke muciĩ niakwa tuno njugire tu mundu angikirathimo na muthuri ndo gikiaga gwika ati kuhika njetagwo Simon Kibe ngai ndangitikira gutuconorithia ona mahoya ma andu aria ungikwa Paulo na Sila riria mari korokoro ngai namarekererie na akimarekera ona ithi nituini muthenya wa mithenya nitukuinuka gwi ciana citu na iyo ni tabarĩra ya njera-inĩ citũ.